Wa digital gũkũ live nĩ kuga nĩ mũthenya mũnene. Happy New Year, Jose Gatutura. Happy New Year. Nyandarua's finest. Yes, kwara watia. Wabaito, high five. High five. Uko aje? Umepatikana Saturday. Nimepatikana Saturday. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ. Ũngĩona tuonekete gũkũ rĩ. Yes. Maũndũ nĩ manene. Maũndũ nĩ manene. Na makĩria nĩ ũndũ wa kwenda mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Yes. Na shabiki wa Jose Gatura. Very good. Na wa muzima muzima. Amen. Rĩu twĩ kwĩ kũndũ gũkũ nĩ ũndũ wa ikeno. Yes. Tũmenyane. Twaranĩrie. Ithe tiguo? Yes, nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ. Shabiki witũ rĩ, niĩ njugaga nĩ mũrata witũ. Very good. Na nĩ gĩtonga gitũ. Yes. Atwĩre ũrĩa arenda na ithuĩ tũmwĩre ũrĩa tũrenda. Na ũmenye magĩkũmenyerete kũrĩa ũkĩmainĩra kũrĩa nyũmba-inĩ cia ikeno, kũrĩa YouTube. Koguo mwaka mwerũ ĩno nĩyo tabarĩra ya mbere ũraiguĩka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ĩno nĩyo tabarĩra yakwa ya mbere. Yes. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Yes. Na Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ tũrutanĩte na Kameme kũndũ kũraihu mũno. Big history. Kuma tũkĩambĩrĩria kũina na kũrĩa ndĩa kĩhanya. Oh, ndĩa kĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwetaga. Rwĩmbo rwa Jose Gatutura rwa mbere rũrĩa rwamenyekire. Yes. Koguo kũu nĩkuo twambanĩrĩire na Kameme. Very good. Ona mbere ĩyo. Yes. Ona mbere ĩyo hena rwĩmbo rwetagwo Reke Ngũre Gĩtanda. Na kũmbũrĩ. Nĩ ngũririkana Gatonyo wa Mbũgua akĩrũthaka okaga ũtukũ. Ma watchman. Watchman. Mena kĩhenjo. Mena mũndũ ũgwĩtwo Kĩengei. No, no, no. That time they walikuwa na kĩhenjo. Yes. 20? 2012. 2012. Yes. Yeah. Hau ũguo. Koguo ũrona Kameme twambani nayo kũndũ tene mũno. Reke ngũre gĩtanda. That was 2012. Yeah, 2012. Na kũu ũguo tũgoka tũtwaranĩte tũtwaranĩte hĩndĩ ita itoĩkaine. Yes. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũmenyekana kuma ndaina rwĩmbo rwa Ndĩa Kĩhanya 2014. Ndirikanaga Ndĩa Kĩhanya rwĩmbo rũu ngĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge. Akiuga njamba ĩno nĩ ĩina wega, thauti ĩyo yathiĩ kũhanana ta Salim Junior. Akiuga oh my goodness, what a talent. Hena mwanake mwerũ ũraina ũguo. And he supported your music. Yeah, sana, Yes, sana. yes, yes. Tumetoka mbali sana. Umetoka mbali sana. Yeah, atangathia Kameme Yes. othe nĩ arata Amen. akwa na nĩ andũ matũnyitĩrĩire mũno. Nĩguo. Na to niĩ nginya ona mbeũ njĩthĩ Yes. ĩrĩa ĩcokete gũka kuma ndaina Ndĩa Kenya. Nĩguo. Tondũ niĩ ndokire na ũhoro ũcio wa atĩ tuonie andũ no wandĩke rwĩmbo rwaku na ũrũine wa numani ũtegũcokera rwĩmbo rwene. So nĩ Jose Gatutura. Yes. Koguo jeshi ĩrĩa ĩngĩ yacokete gũka ũguo thutha yothe onao no makoretwo marĩ. Ona njĩraga mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, rita rĩa mbere Salim Junior ainaga nyĩmbo rĩu cia kwarahũra, nyĩmbo cia JB Maina hau gabere ũguo maragia, no rita rĩa mbere mũthikĩrĩria Jose Gatutura nĩwe wokire na one man akiuga no wĩine rwĩmbo rwaku rĩu rwaku ti rwa kwarahũra mũini wa tene, rwaku ũkaina live. Koguo andũ aya angĩ mokĩte othe, ngwĩciria nĩ mũndũ njĩtaga the king pacemaker. Thank wĩ you so much. Diamond wa Kenya. Thank you so much. Tondũ Diamond eka kaũndũ wonaga Amboso arĩ Ivani nĩ meka ũguo, so we celebrate you. Thank you so much. Very good. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Mũgĩkũyũ nĩ twendagwo naruo rwĩtĩĩre nyĩmbo ciao. Tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũtongete na njĩra itiganĩte, tũgatonga na mbeca na indo na nyĩmbo na maũndũ mangĩ matiganĩte. Very good. Nĩkĩo ona ithuĩ tũgakiuga ithuĩ rĩu tũnyitĩrĩire mwena ũyũ wa mũthiki, tũmahe rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire, tondũ ona andũ aitũ gĩkũyũ gĩkĩ wonaga gitũ nĩkĩo na gĩthiĩte mũno ona mabũrũri ma nanja. Nĩkĩo gĩtũmaga ona twathiĩ kũina mabũrũri ma nanja nĩ tuonaga andũ a gũtwamũkĩra, tondũ andũ aitũ nĩo mathire na mĩaka mĩingĩ, mĩaka ya tene kwĩna andũ maikarĩte ona rũraya mĩaka 40 na mĩaka 50. Koguo Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wonete mbere handũ haraihu mũno. Yes. Koguo angĩkorwo Mũgĩkũyũ witũ nĩ wa kĩrathi, ona music tũgakiuga tũrĩ maheya ya kĩrathi ĩrĩa ĩmaigana. Very true. Koguo mũini wa Mũgĩkũyũ kana mũini wa Mũgĩkũyũ kana mũndũ ũraina rũthiomi rũrũ twaragia ti mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthaka na rwĩmbo. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta rwĩmbo, hĩndĩ ĩrĩa ũgũthondeka rwĩmbo, wagĩrĩirwo ũthondeke, ũgĩthondeka rwĩmbo ũkamenya ũrathondekera itonga cia bũrũri ũyũ. Very good. Ona ndĩramakire tũkĩaria nawe tũkauga Ethiopia nĩ ũretwo ũthiĩ wĩine, Misri nĩ ũretwo wĩine, Congo nĩ marenda rwĩmbo rwaku. Koguo Agĩkũyũ aitũ ngwĩciria gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ Mũgĩkũyũ atathiĩte. Yes. Na ũngĩthiĩ ũgũthe nginyagia show Seychelles, mũthikĩrĩria wa Kameme, ũgũkora Stacy. Nona rĩu ũngĩthiĩ atĩ wĩcembie haha ũthiĩ na gũkũ Zambia, ũgũkora Gĩkũyũ tũrĩ aingĩ ta bomu. Ũragũtha show. Andũ moka gwĩtũrĩra. Hena kaũndũ kamwe toĩ. Yes. Ngĩambĩrĩria gũtunga nyĩmbo. Yes. Ngĩingĩra music-inĩ ũguo harĩa 207, nyĩmbo iria ndambĩte kwandĩka nĩ nyĩmbo cia Gĩthweri. Kĩu nĩ kĩndũ itarĩ ndakwĩra kana itarĩ ndoiga. Hau ndiũĩ. Na nyĩmbo njega mũno. Ehe. Ulikuwa unataka kusafia. Na reke rĩu njĩre mũthikĩrĩria. Nĩ nyĩmbo njega. Na ti Gĩthweri gĩa kĩ? Nĩ Gĩthweri kĩega. Ũiguaga Gĩthweri kĩega? Amba ũtige cokera hanini. Wethekerera o hanini. Atĩ nyĩmbo iria wendaga kũruta original ta Jose Gatutura. Nyĩmbo ciakwa cia mbere. Yes. Ciarĩ nyĩmbo cia Gĩthweri. What do you mean? Na nĩ ĩni ndandĩkĩte nyĩmbo ithathatũ. Itanandĩka ona rũmwe rwa Gĩkũyũ. Ndĩrenda tũnyitane wega mũno makĩria. Na rĩu ndeka mathabu rĩ, ngĩona ngĩka mathabu wega ngĩona naguo kĩbiacara rĩ. Mũgĩkũyũ witũ e sawa. Nĩ naindĩkire Mũgĩkũyũ. Ona tũkĩinaga music. Taringithia gĩbungo kĩmwe. No ũririkane icio cia Gĩthweri? Ingĩina rwĩmbo rũu kĩbungo kĩmwe tu haha. Ta ina tu. Ta thikĩrĩria. Ingĩina gĩbungo kĩmwe tu haha. Ndiũĩ kana nĩũranyita? Nĩwona Monday? Ũngĩigua rũinĩtwo. Tondũ ti rwĩmbo rwa itherũ. Na ti nyĩmbo cia itherũ. Gũthithia tu. Ndingĩtĩkĩra. Why? Of course, I mean. Tondũ nĩ nyĩmbo nene na ti nyĩmbo cia itherũ. Aca Stacy nĩ agũthithia apige ama asipige. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka, thikĩrĩria, rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩu ngũmũinĩra twarĩkia, twarĩkia show ĩno ndĩmũinĩre rĩu twĩ handũ harĩkũ. Ndĩramenya ndũgũthaka na niĩ rĩngĩ. Amba tige ciarĩ cia wendo kana ciarĩ cia kĩ? Hena nyĩmbo theka biũ. Hena nyĩmbo, hena nyĩmbo ciarĩ, hena rwĩmbo rwa, hena rwĩmbo rwetagwo Mtoto Mwafrika. Ngai. Kana, kana Mzalendo. Koguo rĩu rũrarĩrĩria ũhoro wa mwana wa Afrika. Na rĩu nĩ ngũhota gũtarĩria ũgĩtheka. Twatige. Ingĩkũinĩra gĩbungo kĩmwe ndũngĩtheka ũguo ũratheka. Stacy nĩ tũrenda kũigua kĩrĩa verse ĩyo. Ndingĩmũinĩra. Rwĩmbo rũu reke ngwĩre. Atĩ mtoto mzalendo na Mwafrika. Wetagwo Mzalendo. Na hena rũngĩ rwĩtagwo Kiongozi. He rũngĩ rwĩtagwo Umenipasha. Ulipaswa nini? Rĩu ndingĩkwĩra. No nginya weterere ta arĩa angĩ. Aca nĩ wendete guoya. Ndiũĩ kana ũranyita. Koguo itanoka kwandĩka rwĩmbo rwa mbere rwa Gĩkũyũ ndarĩ na nyĩmbo cia kĩ? Cia Gĩthweri. Cia Gĩthweri. Nĩ wabangĩte ũrĩa rĩu ũgũ cross over. Ta thikĩrĩria. Tũkĩmenyana nawe rĩ. Onawe wanjirie wĩna surprise. Nĩũririkanaga? Yeah, that is back in 2013, 2014. Ndiamenyaga nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. No hĩndĩ ĩrĩa wokire ũkĩina nani ngĩigua ai. Ya mũbĩa. Atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ya Kamaru. Tũtũraga nawe na ndiũĩ no wĩine. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Yes. Koguo hena maũndũ maingĩ mũno ithuĩ tũkoragwo tũigĩte marĩa tũrĩũka tũhe andũ o kahora o kahora. Tũmenderie guoya. No ngiuga ngwamba gũ focus na thoko ya Mũgĩkũyũ. Yes. Na nĩkĩo ndainire nyĩmbo cia Gĩkũyũ na nĩkĩo na thaa ici nyina cia Gĩkũyũ. No tũgĩthiathianga. Wandĩke handũ na ũkururĩre. Ndĩrĩ marekererie nĩ tondũ wa ũguo wathekerera. Mzalendo mtoto wa Mwafrika. Na nipashe. Na ndũgathaka na niĩ rĩngĩ. Ngũhe kĩ nĩgetha wĩine rũu rwa Gĩthweri. O hani, hani. Ndingĩtĩkĩra tondũ rũu rwĩmbo rũu ndaina, rũu nĩ rwĩmbo rũnene mũno. Ti rwĩmbo rwa bũrũri ũyũ. Atĩ nipashe. Ui. Rũu nĩ rwĩmbo rwa, rũu nĩ rwĩmbo rwa, rwa mamirioni na mamirioni ma andũ. Anyway, we celebrate you Jose Gatutura in the house mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. O mũiguaga o akĩina nyĩmbo citũ ciothe tũgacikũngũĩra nĩ rwĩmbo rwa Mũgĩkũyũ. Namba citũ cia thimũ nĩ 0702 966 122, 0702 966 126 na 0733 na harĩa nĩ 101. Ũkorwo ũkĩmwĩtia rwĩmbo mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩrona Jose andũ makĩũria maũndũ marĩa ũtũharĩrĩirie 2025 nĩ ũgũtũtarĩria ica ikuhĩ. Ndĩramenya wĩna thigũkũ, tũrathiĩ harĩa star double four seven hash, twĩna kĩndũ tũraikĩria mũthikĩrĩria Jose. Kĩone kĩndũ, kĩmũthikĩrĩria witũ one kĩndũ. Yes. Onake akene tũgĩkena. One. Harĩa star double four seven hash ũgacagũra ĩmwe cia box icio ithathatũ. Box icio ciĩ hau na box ĩno ũritũ wayo ica ikuhĩ no tũgũgwetha mũthikĩrĩria tũmenye kĩrĩa ũramũkĩra harĩa. Na ũririkane hena draw ya ciringi ngiri mĩrongo ĩtano we ũrahingũra box makĩria ma rita rĩmwe. Mwena ũyũ ũngĩ twĩna jackpot ya ciringi ngiri magana matano na nĩ andũ erĩ ngiri magana matano cihithĩte thĩinĩ wa box ici ithathatũ. Thiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku. Mwena ũyũ ũngĩ andũ a mbere magana matano tũrakũnyitithia thigũkũ ya tabarĩra ya mbere ya Mũnjoy. Mwinjoyo Party Time 3000 Kenya shillings. Ica ikuhĩ Jose Gatutura live tabarĩra ya O mũthenya wa- Mwinjoyo Party Time. Deacon College of Hospitality and Beauty rĩu ndĩmanĩrĩire intake ya January officially. Deacon College nĩ manyitanĩire na kambuni cia kĩmabũrũri ta Glass Cup International na Magaton Group. Nĩ marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus ĩrĩa ĩkuhĩ nawe ũihũrie fomu ya sponsorship. Deacon College tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training hungura nyali nĩ twahurũka mtwapa wa papa gũkũ maroiga kameme kayũ ka mũingĩ utamu nĩ wa kipekee. Gaikũyũ gĩa kaibei gĩkororo ihuagĩ maroiga ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gĩthegenywa ceceni. Tarĩki 15 mweri ũyũ tũrĩ, bengi ya Equity manyitanĩre na Milele FM magakorwo magĩkũrehera road show mwaki mwaki. Road show ĩkambĩrĩria Dagoretti Corner, maingĩra Naivasha Road, Gĩtanga Road, Kawangware, Ndũnyũ Market, marĩkĩrĩrie Kangemi. Nĩ ũgakorwo na mweke wa gũcemania na atangathi ngũthi ngũthi arĩa wendete a Milele FM arĩ Ruchivia, Will Broda, Mitch Makwakwa, ũcoke ũcanjamũrwo nĩ Bahati na Young Flamers Dancers. Nĩ ũkeyumĩria umenye ũrĩa ũngĩtwarithia biacara yaku na mbere na bengi ya Equity kũgerera One Equity Till Number, ngombo iria ũngĩona hamwe na insurance cia gũkũgitĩra we, famĩlĩ yaku ona biacara yaku. Nĩ ũgoka tũkenere hamwe. Equity, karibu member. O mũthenya wa Sunday ikĩhanda thaa 4 kĩroko. Ũyũ nĩwe Ngai wambire thĩ na igũrũ. Nĩ kwaiga mothe kuoya moko igũrũ na gũthathaiya watho. Tiga nĩwe Ngai, tiga nĩwe. Cemania na njorua igĩrĩ cia Kameme FM, John Wahianyũ na DJ J thĩinĩ wa Ndigithũ ya Kĩgoco. Ndigithũ ya Kĩgoco. Ndigithũ ya Kĩgoco. Ndigithũ ya Kĩgoco nĩ rwĩmbo tu, hapa hakuna mchezo, nĩ rwĩmbo tu. Ndigithũ ya Kĩgoco o Jumapili cia handa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. I love it. Gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, rwĩmbo, mĩthako na mbeca wikendi. Jose Gatutura in the house. Mwinjoyo Party Time iko rwĩmbo ũka tũkũine, ũka rwĩmbo tũkũine. Nyandarua's finest. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa wendo wa mbia. Ũka rwĩmbo tũkũine, ũka. Ndĩra imagine gathoni ndĩratũire niĩ ngwetereire. What? Ndĩra imagine mwendwa ndĩratũire niĩ ngwetereire. Ndaririkana irĩko citũ niĩ ngoimwo nĩ ngoma. Na rĩu nĩ wakĩndiga na wandiga matawa-inĩ. Na rĩu nĩ wakĩndiga gathoni waigwo nĩ mũthuri ũngĩ. Ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ nja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Machete. Ũka rwĩmbo tũkũine. Tũkĩendana ndeciragia wanyendete gũkĩra mbeca. Githĩ ũcio ndwarĩ wendo wa thakame warĩ wa mbeca. Na nokĩo we wakĩndiga gathoni rĩrĩa ndabutwo wĩra. Na nokĩo we wakĩndiga tondũ nĩ ndakĩbutwo wĩra. Ũka. Ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ nja. Ĩtatiga. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Machete. Rũria. Ũyũ ti wendo wa ma nĩ kwenderio nyendagĩrio. Mũico mweri wakinya noguo nyonaga wendo waku. Na hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia we ũnjiguaga ndubia. Ndanire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku. Ndanire ta bunda gathoni ngucagie wendo waku. Ũyũ wendo ndĩndanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ nja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Machete. Ũyũ ti wendo wa ma nĩ kwenderio nyendagĩrio. Mũico mweri wakinya noguo nyonaga wendo waku. Na hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia we ũnjiguaga ndubia. Ĩtatiga. Ndanire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku. Thĩna. Ndanire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku. Gathoni. Ũyũ wendo ndĩndanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ nja. Ũyũ wendo ndĩndanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ. Tũtigĩcokere. Ũyũ wendo ndĩndanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ nja. Ũka rwĩmbo tũkũine. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Wendo wa kĩeha. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Kaĩ gũthiaga atĩa? Uu. Machete. Gũkũ nĩ gwa Kameme kĩu ka mũingĩ Jose Gatutura live on Mwenjeo Party Time. Thengio mũthikĩrĩria mũrata nĩ ũndũ wa gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme. Tũgacokeria ngatho harĩa hothe ũkĩrĩ. Oitia rwĩmbo Jose Gatutura live rũrĩa ũngĩenda agũthakĩre 2025 rũthondeke Januari yaku nĩ 20015 twĩ live harĩa Kameme FM official. Ũka rwĩmbo tũkũine. Ũka. Ũyũ wendo ndĩndanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ nja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Gĩbarũa kana wĩra? Ũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Ũcio nĩ wendo wa kĩrĩa wa mateso ĩ? Nĩguo wendo, ũcio nĩ wendo wa mbia. No nĩ waugĩte he mathabu ma wendo, he wendo wa mbia. Rĩu naruo rũrũ rũngĩ. Ĩ wendo nĩ ũtũire wama? Rĩu rĩ, rwĩmbo rwa mũthemba ũcio thĩrĩu ũcio nĩ wendo wa mbia. Yes. Rĩu tũcoke tũmainĩre rũngĩ rũhana o ta atĩa? Ĩ o ta rũu. Nĩ kũũru. Ũka rwĩmbo tũkũine. Ũrĩa nyendete. Ũka. Ndanyendete. Ũrĩa wendete. Endete ũngĩ. Ithabu rĩa wendo. Rĩkagwo atĩa? Kona nja ya ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo. Rĩkagwo atĩa? Kona nja ya ũrĩa ũkwendete. Ĩtagwo Pythagoras theorem. Korwo wendo nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene. Tondũ wendo ũcio waku ũthimagĩra ta ndawa. Wendaga rĩrĩa wenda, no ti rĩrĩa niĩ ndenda. Ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci. Ũrĩa nyendete, Ũka. ndanyendete. Ũrĩa wendete, endete ũngĩ. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa? Kona nja ya ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa? Kona nja ya ũrĩa ũkwendete. Find X in the equation. Nĩ mwekaga kau. Wendo nĩ ũrimũ mũru, wendaga ũtakwendete. Ũthikĩrĩrie haha. Ĩ. Wendo nĩ ũrimũ mũru, wendaga ũtakwendete. Ũka. Wagage toro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete. Ndingĩaga. Irio igacamatĩrio, kahĩnja nĩ ũndũ wake, na hĩndĩ ĩyo we ararĩha ikeno no rĩende. Ndingĩhĩnja. Ndũngĩtĩkĩra. Niĩ ndingĩhĩnja. Ũrĩa nyendete, ndanyendete. Ũrĩa wendete, endete ũngĩ. Ithabu rĩa wendo. Atarĩ mũndũ atigĩte gũkwenda, akenda njogu wa waci. Mũini mwerũ. Atigĩrĩrie, ũtige machete. Ĩ. Ũrĩa nyendete, ndanyendete. Ũrĩa wendete endete ũngĩ. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ya ũrĩa ũkwendete. Gradient ũka rwĩmbo tũkũine ũka. Ona Njogu no agereire maũndũ maya. Kagoshi's finest ũka. Wendo nĩ njĩra igĩrĩ, ũnyende na niĩ ngwende, no ti mũherithanio, gũtirĩ ngombo yongĩ. Akorwo ndũnyendete, njĩra njikare kando, akorwo ndikwendete, ngwĩre wĩe mĩhang'o. Ũrĩa nyendete, ndanyendete, ũrĩa wendete, endete ũngĩ. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa kona nja ya ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa kona nja ya ũrĩa ũkwendete. Ũka rwĩmbo tũkũine ya Wachira ũkuga atĩa? Kuhĩrĩria microphone. Gatutura nĩ ũramenya ũyũ nĩwe mũini rĩu mwerũ mũrabatara kũnyita guoko. Ĩ mũini ũrĩa nyitĩte thing'a biũ. Ĩ? No maũndũ ma wendo nĩ mamuonetie thĩna mũno. Ngwĩciria ena ka history nĩ De Matthews fan, eh? Ũngĩigua ruo rũrĩa nyĩmbo iria aina no cia ruo. Happy New Year, Kagoshi's finest. Happy to see you. Happy New Year. Looking good and looking sharp. Very well. Tũtirĩ tũracemania mĩtambo-inĩ kuma mwaka ũrũge. Ona ndamaka. Nĩguo. Menyerete Jumamothi nĩ wĩikĩirie mĩhang'o yaku ya kũinĩra andũ thĩinĩ wa Hapa icigo kure, hapa citiganĩte. kure. Yes. Koguo nĩ ndamaka gũkuona ũmũthĩ Jumamothi. Woneka atĩa? Ĩĩ, naniĩ rũciũ ngakoma koma. Ĩĩ. Wambe wĩikĩrie. Happy to see you na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ. Nayo tabarĩra ĩno nĩ Mwinjeo Party Time rita rĩa mbere mwaka ũyũ. Tũrĩkoragwo na mũthuri ũyũ gwĩtwo Jesse Gatutura wa kũrĩa Nyandarua. Ah, very well. Na ica ikuhĩ no tũgũkorwo na bandi cigũgĩkorwo cigĩũka gũkũ mĩtambo-inĩ. Nĩ ikinya rĩa kũgacĩrithia na kũmatia ndũgũ na mũthikĩrĩria akaigua rwĩmbo na mĩthako iharo-inĩ. Very well. It's called music and sports. Yes. Na ndĩkĩrĩ ũmwe nani wa arĩa makenagio nĩ ũtungi wa Jose. Koguo ngĩkena gũgĩkorwo e gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩni. Na tondũ wanakenio nĩ ũtungi wa John de Mathew. Wakenio nĩ ũtungi wa Jose. Tũringithĩrie ibungo cigana ũna cia Jose. Your favorite. Nĩ ndĩrabatara gweterera icibaũ irũndi. Irũndi nĩguo nduĩke wa kũringithia. Mũini mwerũ mũthima hena ũndũ ndĩrenda gũgũbundithia. Mũini mwerũ ndahĩkagwo, atwaragwo o kahora. Atwaragwo cece. Tware o kahora. Nĩwanyita. Rĩu ũngĩamũria atĩrĩrĩ, Njogu wa Wachira, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete rwa Jose Gatutura? Haya, by the way, nĩ tũthiĩ kahora. Njogu wa Wachira mũthomi woma wĩ igweta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũrĩkũ wendete rwa Jose Gatutura? Maũndũ macio ithe nĩ ngwĩrire. Maũndũ maya nĩ Njogu wa Wachira nĩ agereire. Cia mũici mane 40 nĩ twagĩkanyita. Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ. Gatuona gakaigua kũgwa thĩ. Kenda gwĩthiĩra kainda gacũnĩ mĩhako. Ũka. Kenda gwĩthiĩra kainda gacũnĩ. Reke kũringithĩrie kĩra atĩ kenda kĩ? Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ mĩhako. Kwanja Wachira arauga na kĩnyĩrĩ. Kĩnyĩrĩ. Gatũ. Aya gĩbungo gĩothe. Reke ndĩmwambĩrĩrie. Ĩ mwambĩrĩrie. Ũka. Rwĩmbo tũkũine. Kagoshi's finest. Anjĩra mwamenyanirie atĩa, mwamenyanĩire kũ? Tondũ wacuka nĩ wakwa twĩna mĩaka ĩrĩ. Ona niĩ tũkoretwo nake. Koguo gũitha gũithia cumbĩ Wachira tũcire. Koguo gũitha gũithia cumbĩ Wachira tũcire. Cia mũici mane 40 nĩ twagĩkanyita. Ũka Wachira. Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ. Ũka. Gatuona gakaigua kũgwa thĩ. Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ mĩhako. Atĩ Wachira wauga kenda kĩ? Gwĩthiĩra Na rĩtwa rĩu nĩ ngũkwĩra nĩ rĩakwa, no ti rĩa Gĩkũyũ ũrĩa ũrĩa meciria. Ah, very good. Ũguo nĩguo kameme kau ka mũingĩ. Tũkwamba tũrike ngũbia-inĩ ĩyo ĩngĩ ya Njũgua wa Cira, tũnengererie mohoro, twacokererie mũthikĩrĩria mũrata nĩ rwĩmbo na gũkorwo tũkĩaranĩria na mũini witũ gũkũ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ, na tũkĩmũrĩkaga iharo-inĩ ũrĩa gũikaire. Nĩ wikendi ya iharo, nyĩmbo na mbeca harĩa *447#. Thiĩ na mbere kũguthoka ho. Ndatigaria andũ mahinga 272. Ndĩranyitithia ciringi 3,000 cia thigũkũ. Kagoshi's Finest agĩkũrehera thigũkũ ĩno. Jose Gatutura harĩa *447#, orote ya box icio ithathatũ, box ĩno ũritũ wayo wetio pin number nĩ kuga nĩ watũhe rũtha, tũkũnjũrithĩria ciringi ciaku 50. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Rĩu thaa 1 yakaria ndagĩka 4 na sekondi 3. Kayo kamoige kame. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Manjĩra hau he mũtumia wa hijack ngari-inĩ, na nĩ mandadi ndona ũira wa ma nĩ hijack. President na andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra ta mũndũ wĩtagwo Oscar Sudi, nĩ tũraiguire nĩ araria no tũrĩka mũnene mũno akĩenda gũcinũra andũ. Tũrakenerera maumĩrĩra mega ma kĩgeranio kĩa mwaka wa 2024. Korwo mbeca ici nĩ ciatũmirwo kwĩ NGCDF rĩ, tũtingĩrĩ na thĩna Kenya yothe. Na ĩkorwo we nĩ ũkuhĩrĩirie Ruto, ũraroka gwake ũkanyua ũcũrũ, ũkarĩa ranji na ũgakoma kuo rĩ, tiga kuona ithuĩ angĩ ta tũtarĩ andũ, na mamenye thirikari ona ĩngĩthiĩ mũno ndĩngĩkĩria mĩaka 10. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. MCA ũmwe atinda na nde ya gũkũngũĩra kwĩmathĩra ngirĩndi ya D minus, na andũ 8 gũkua mĩtino-inĩ ĩrĩ ya barabara. Kuma Ng'urure nginya Kĩanjuru nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kangema, kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.0 FM. Nĩ mohoro ma thaa 1 ya hwaĩ-inĩ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. MCA ũmwe atinda na iruga gwake mũciĩ agĩkũngũĩra thutha wa kũnyita ngirĩndi ya D minus ĩrĩa arerahĩra arutwo angĩ makĩhithĩrĩra ciao. Rĩrĩ nao raia a South Sudan arĩa maikaraga Uasin Gishu makũngũĩire ũmwe wao kwĩmathĩra ngirĩndi ya A, ta ũrĩa mwandĩki witũ James Gĩtaka aratarĩria. Thukuru wa airĩtu wa Bunyore Girls. I scored an A of 82 points, and in future I would like to basically being a pediatrician. My name is Doris Khatete, the mother to Sarah Mtenyo Khatete, one of the top KCSE candidates 2024. She did her exams at the Kenya High School. As a parent, I'm so excited because of the results that our daughter has posted. She has been a hardworking girl, God-fearing, very disciplined. She always set her goals and she worked towards achieving them. Kaunti-inĩ oro ĩno, mũrutwo John Kimani ũrĩa ũrathomaga thukuru wa St Joseph Kitale na ũrĩa ithe Kĩnuthia Kĩrumba arutaga wĩra wa kwendia nguo nĩ akenete thutha wa kwĩgĩra grade ya A. Ahũri biacara thoko-inĩ ya nguo Eldoret nĩ meyumĩririe gũkenanĩra hamwe nao. Kwa majina naitwa Mr. Kinuthia. Leo tuko na furaha hapa na familia pamoja na kijana yangu. Yeye ni second born na ameweza kuleta furaha kwetu nyumbani. Alikuwa anasoma hapa St Joseph na ninafurahia kwa sababu aliweza kupata alama ya A, aliweza kufanya vizuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hiyo. Tunajua sio jitihada yetu wala ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Esa Kirumba na niko na furaha sana jioni ya leo. Ni kwa sababu kijana yangu wetu aliweza kuibuka kuwa mshindi. Tunasherehekea ushindi wa Mungu na niko na furaha sana. Nilikuwa natarajia performance juu kijana alikuwa wa bidii sana. My name is John Kimani Kirumba and I'm really happy. Sina maneno ya kusema jamani. Nimefurahia bana. Pata A. MCA wa Kipkenyo Uasin Gishu gwake umuthi gutindire ndĩa na gĩkeno thutha wa kwĩgĩra grade ya D minus. Leting aratanyaga kwĩgĩra grade ya E, noguo nĩakenete na maimĩrĩra macio. Ninaona hiyo mtihani ilikuwa ngumu sana na nilikuwa natarajia kwamba pengine hata nitaweza pata E, lakini kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu mimi nimepata D minus. minor, na ninashukuru sana kwa sababu nilisikia wanafunzi wengi sana wenye wamesoma miaka 15 ambayo walipata E, na mimi sijawahi enda shule, na juzi tu mwaka 4 iliyopita nilifanya standard 8 na nilipata max 150 na nikaregister form 4 baada ya mwaka 4 na sasa nimepata D minor na nina appreciate. James Gitaka ngĩribotera Kameme Uasin Gishu County. Mũirĩtu ũrĩa ũmwe ũrĩa nĩwe watongoretie kĩgeranio gĩa KCPE kaunti-inĩ ya Nakuru nowe ningĩ ũratongoretie na maumĩrĩra mega makĩria thukuru-inĩ wa airĩtu wa Nakuru Girls maumĩrĩra-inĩ ma KCSE. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Njeri wa Kariũki nĩ amũcereire na aranĩria hamwe na aciari ake na gũtũharĩria riboti ĩno ya mwanya. Thutha wa thĩ ng'ima kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, bũrũri wa Kenya ndwatigirwo na thutha, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mĩhang'o mĩingĩ kũrũgamio nginyagia mathukuru guothe bũrũri-inĩ kũhingwo. Ĩndĩ kũhingwo kwa mathukuru gũtiatũmire Margaret Lynn ahinge mabuku make. Lynn athire na mbere na kwĩmathĩra gĩthomo arĩ o mũciĩ na akĩgetha matunda thutha wake gũkorwo arĩ mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega kaunti-inĩ ya Nakuru mwaka-inĩ wa 2020. I was admitted in Nakuru Girls High School 4 years ago in 2020 after I did my KCPE in 2020, where we also had a lot of challenges due to the COVID-19 pandemic. Na thutha wa Lynn gũtongoria kĩgeranio gĩa KCPE na kũingĩra thukuru-inĩ wa Nakuru Girls, nyota yake ya mabuku ndĩathirire, na thutha wa mĩaka 4 arona maciaro ma kwĩrutanĩria gwake thutha wake gũkorwo arĩ mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega thukuru-inĩ ũyũ. All in all, God helped us through and I was able to attain 426 marks. And then my dream high school was Nakuru Girls High School, and I was admitted and I was so happy. Na tukiingira muciĩ-inĩ wa Lynn tũgatũngana na kĩhĩri kĩa mabuku, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte mũkondete Gladys Njoki Kanyi, ũrĩa nĩwe nyina wa Lynn, arĩ librarian University wa Egerton. Ũguo nĩ ndatuĩkire wa kũgũra mabuku, ndathi ndona handũ ibuku rĩa second hand kana rĩerũ ngagũra, handũ ha gũthiĩ kũgũra nguo kana gũtinda ũkĩgemia maũndũ maingĩ, ndagũraga mabuku. Na kuona Lynn nĩ rika rĩa Gen Z, Njoki agatarĩria ũrĩa ona thengia wa rika rĩrĩ gũkorwo rĩrĩ ritũ nĩmekĩrĩte mĩkana ĩrĩa Lynn hamwe na arĩa nyina matangĩkĩra. Rĩrĩa kaũndũ difficult ndabocirwo gwĩka, ta rĩu aciari aingĩ na ciana nyingĩ nĩ ciendaga gũkorwo na thimũ, no niĩ nĩ ndamerire othe nginya ũcio ũngĩ ũreka biochemistry, ngĩmwĩra ũtarĩkie form 4 ũkagũrĩrwo thimũ warĩkia form 4, no mũgũ struggle tondũ mwana nĩ arenda kuonania thimũ ta andũ arĩa angĩ. No nĩ twakorirwo na discipline twĩna ithe tũkĩ agree na gũtirĩ mũndũ waugire, tũkĩ stand firm, koguo gũtirĩ handũ mangĩoreire, tũkiuga gũtirĩ mwana ũrĩ ũkũgĩa na thimũ. Andrew Kimanga ithe wa Lynn akiuga aciari arũme nĩmabatiĩ gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrera ciana ciao, ĩndĩ ti gũtigĩra mĩrigo ĩno aciari a atumia arĩa kaingĩ maremagĩrĩrwo harĩ kũrũnga ciana ciao mĩtugo. Aciari males, athuri, ngwenda kũmera atĩ nĩ wega gũkoragwo me in the forefront maũndũ-inĩ ma cukuru. Kaingĩ niĩ nditĩraga mĩcemanio ya cukuru na twĩkoraga twĩ around 20% or less athuri, atumia nĩo matigĩirwo mũrigo ũcio. Rĩu kĩroto kĩa Lynn arĩ gũthiĩ University-inĩ wa Nairobi arĩ itanya-inĩ rĩa gũthomera computer science, ũndũ ũrĩa wonekete kũmũgucĩrĩria kuma kũrĩ ithe mũmũciari ũrĩa ũhĩgĩire kothi ĩno University-inĩ wa Egerton. Kuma gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru, Kameme FM, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Andũ 8 nĩ makuĩte mĩtino-inĩ ĩrĩ ya barabara, kũrĩa mũtino wa mbere ũthinĩkanĩtie andũ 5 ũgĩkuruhania ngari ya matatũ ya thii 14 na mbathi ya thukuru barabara-inĩ ya Kapsabet kwerekera Eldoret itũũra-inĩ rĩa Mutwot kaunti-inĩ ya Nandi. Cyrus Kiogora nĩ OCPD wa Chesumei mwena wa Nandi. Gari Toyota Hiace ilikuwa inatoka upande wa Kapsabet ikielekea Eldoret, ambaye ilipofika eneo lile la ajali iliweza kutoka katika lini yake na ikaweza kuingia upande wa kulia, na gari lile lingine la Isuzu lori ambayo ilikuwa inatoka upande wa Eldoret ikaweza kuigonga hiyo gari ana kwa ana. Na kutokana na hiyo ajali, watu wengi ambao walikuwa kwa gari Toyota Hiace, watu kadhaa waliweza kuumia na tukaweza kupoteza wanaume 4 papo hapo na mtoto mmoja wa miaka 4 na miezi 5 ambaye alikuwa katika ile basi ya shule aliweza kupoteza maisha yake. Baadaye mwanaume mmoja ambaye alipelekwa hospitali ya Musodo Sub County Hospital aliweza kupoteza maisha yake kutokana na ajali hiyo. Kumana na wongerereku wa arutwo kuma mĩciĩ mĩhatĩrĩrĩku ĩndĩ magakinyĩra kana magakinyanĩria harĩ kwandĩkithia maumĩrĩra mega ma KCSE. Thirikari cia matũũra irathingata anyiti itemi kuongerera ũteithio wa kĩmbeca rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Kũringana kana akĩaria thutha wa kwamũkĩra ũmwe Nehemia Kasaine ũrĩa ũregwatĩire grade ya A ndũgamu, gavana wa Kajiado Joseph Olelenku augĩte anyiti itemi acio mangĩnyitanĩra na thirikari cia matũũra harĩ kũnyitĩrĩra arutwo acio, mĩtũrĩre ya aingĩ no ĩcenjie. Kuhamasisha community zetu na shule zetu na washikadau tofauti tofauti, wanafunzi, walimu, wasasi, serikali, wote tukuje kwa pamoja kuhakikisha kwamba tumeimarisha masomo ya watoto wetu. Tunataka kuhamasisha washikadau tofauti na shirika ambazo zimekuwa zikisupport elimu kama Equity Bank, KCB Bank, Cooperative Bank na hata si ndani ya serikali na wengine, tujitokeze kwa sababu kuna watoto wengi ambayo wako na talanta mzuri lakini hawawezi kujikimu kimasomo kwa sababu ya hali ya uchumi kwa boma wanazotoka, na kwa hivyo tunataka kuwaomba waiongeze mgao hiyo ili watu wengi ama watoto wengi waweze kupata msaada ya kusoma. Imeonyesha kwamba wale ambayo wanatoka sehemu kame, familia za chini, pia wao wanaweza wakipata nafasi. Hiyo ndiyo somo tumepata kwa kijana wetu Nehemia Kasaine. Nĩ mũthia mohoro ma thaa ĩmwe, mohoro mangĩ ndĩkũrehera ciĩhanda thaa inya. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College. Rĩu ndĩmanĩrĩire intake ya January officially nĩ marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus ĩrĩa hakuhĩ nawe ũihũrie fomu ya sponsorship. Deakin College tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme. Mwago wa Kameme Kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũngwe Men na Mũthee Kĩengei thinacara nginya thaa inya. Karĩ kĩ kĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩka? Ũrĩ waigua we mũramba ũrutĩte ũkĩ? Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa inya nginya thaa inyanya. Wagaci mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa inyanya nginya thinacara. Nakiimba dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa inya ũtukũ. Kameme Kayũ ka mũingĩ. Boost ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩ tũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we o harĩa hothe ũrĩ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya star 4837777 hash. Ririkana kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Kameme Kayũ ka mũingĩ o mũthenya wa Sunday ciehanda thinacara hwaĩ-inĩ o nginya thaa inya ũtukũ. Well, way down yonder on the Chattahoochee, do you wonder who's cheating who, who's being true? And it wasn't one of them lying crying O nginya thaa 4 cia ũtukũ. Nyĩmbo cia country kĩmũrutio. It was 9 feet high and 6 feet wide, soft as a downy chair. Around the world in a pickup truck. Kameme Country na Dennis the Sheriff Gathaya the Horseman muthenya wa kiumia thinacera hwaĩ-inĩ o nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Country na Dennis the Sheriff. Ending the weekend the country way. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Thengio mũno nĩ kũhũrĩra. Reke ngũhe kiugo ũtũre ũrĩrĩire ta kothi. Ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene, tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ, cithecangwe nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa, cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama skiza tune yako, dial *860*389#. O muthenya wa Sunday, Kameme kayo ka mũingĩ tũkũihũragĩra itaha rĩa muoyo. Lucy Wangũnjĩri. Sitarudi kuwa vile. Itaha rĩa muoyo, andũ makahonoka, andũ magetĩkia Ngai ũyũ. Ũkũnjiri we wa kĩrathimo, we wa mwanya, arotũra. Tuine hamwe. Kwa bara rĩa rũcinĩ, taya kĩroko. Reke ngũinĩre ngĩkwĩraga nĩ wega ĩ. Na tũrurumie mwĩhoko itaha rĩa muoyo. Kuma thinacara kinya thaa 4. I love it. Gũkũ gwa Kameme kayo ka mũingĩ, ngagũcokeria ngatho mũthikĩrĩria mũrata rita rĩa mbere tũgĩthiĩ live kũrĩa Kameme FM official. Thengi mũno Stacy wa digital nĩ gũtũtwara live. Twĩna Jose Gatutura ũmũthĩ, nĩ mũnjoyo party time, tũgĩ party na nĩ mzima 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 live. Jose Gatutura live, rwĩmbo nĩ itata rĩtate ta itata rĩhehu rĩa ũkĩ. Nĩ wikendi ya nyĩmbo, mĩthako na gũkũnengereria mbeca. Solo wa technical, tũgĩeterera tũrore maiki ya Jesu, ya Jose ũrĩa ikaire nĩ ũndũ wa ngita yake mwena ũrĩa. Na tũgacokeria ngatho mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ wa maitũ ũyũ wa bata mũno harĩa Kameme FM official nenda-inĩ ciothe, harĩa Extra, harĩ mũtambo-inĩ wa TikTok, 20014 mamirioni ma silent listener arĩa othe mũratũthikĩrĩria kaunti ciothe 47. Nĩ tũramũkĩrĩra kana tũgakorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri thaka harĩa 20014. Mũratũnyita wega na ngatho. Tũrotũria thayũ ũcio na ndũgũ ĩyo, tũrothiĩ na mbere kũmĩmatia mwaka wa 2025. Happy New Year! Happy New Year. Ũcio nĩ mzima mzima kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Twĩ na Jose Gatutura. Nĩ ũkũmũgeithia mĩtambo-inĩ live? Ĩĩ, ni ndũkĩmũgeithie Jose Gatutura, kũhana atĩa? Kwega mũno, happy new year. Happy New Year. Maũndũ mahana atĩa? Ai, mega piũ. Ĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kiambu Kĩrigiti. Kiambu Kĩrigiti. Ĩni. Tũgeithĩria andũ a mwena ũcio na Ndumberi guothe. Ĩni, Na kũrĩa no nginya na Ting'ang'a na kũrĩa wambatĩte nginya Gĩthũngũri na kwa Maiko na guothe ĩrio yothe. Joseph Dirango, nĩ ũrĩa waria na Jose live? Nĩ niĩ. Ĩ wanaria nake live kana nĩ rita rĩa mbere? Ai, nĩ rita rĩa mbere. Ũraigua atĩa? Atĩkĩ mũtitige mũtitige, nĩkĩ mũrauga? Mwaka waku nĩ wambia wega, Ndirango witũ. Wega biũ. Na nĩ ndona nĩ ũkũguthũkĩte harĩa *447# na waikĩrio kĩndũ. Ai, ngĩkĩtie mũno. Ũgũikĩtie maita maigana? Atĩ ũrauga atĩa? Rĩrĩ nĩ rĩa kana. Rita rĩa kana kũhingũra box ya kana. Ah, teke. Ĩni. Anga no ũke ũtuĩke Mũthuri mũkenu. Ũcio nĩ comedian mũiganu. Kana ũkorwo nĩ kana ũkorwo Ai, nĩ ai, ai. Nĩ ũrerwo kaũndũ nĩ he kaũndũ Jose arakwĩra haha. Ndauga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ tũrenda andũ makene ũguo ũkenete. Ai, no gũkena rĩu. Ona nĩ ũraiguĩka kuma wahikania ndũikarĩte mũno. Thaa icio ona njuge ngemi kana ndingiuga. Ngaca ngemi ndũngĩkinyĩra. Athuri nĩ maugaga ngemi, by the way. Ai, ndũtige. Tauga Ũmũthĩ no ngemi. njuge. Tauga. Ũmũthĩ no atĩkĩ. Alilililili. Hau na ndakũhorera ngĩtarĩ. We wĩ mũndũ mũkenu ũrĩa njũĩ rĩ, athuri matiugaga mbu. By the way, no mauge ngemi hihi, no mbu nĩyo ndanaigua athuri matiugaga. Atĩ kũngĩiywo Ũmũthĩ. Eh. Ũmũthĩ ndĩ mũkenu. Njigua atĩ ona kũngĩiywo rĩ, ona mũthuri ahũrwo mbara atĩa aigue ruo, ndabatiĩ kuga mbu, abatiĩ gũkirĩrĩria. Ĩ, ũbatiĩ gũkĩrĩrĩria no ũmũthĩ. Ai, mbeca iria ciĩ mũhuko ĩ. Ndũngĩkirĩrĩria. Ah, ndĩkĩ. Rĩu nĩ ũraigua tũkuongerera mũhiki ũngĩ. Ai. Nĩ ũrorio. Ndauga atĩrĩrĩ, Joseph, nĩ ũraigua tũkuongerera mũhiki ũngĩ kũringana na mbeca iria wĩ nacio. Ai, thaa ici. Haraka fasta. Aya nĩa. Haraka fasta. Matikũmimina ciothe. Ai, ndĩmere moke erĩ erĩ. Aya wewe wĩ mĩtambo-inĩ. Ayo, ĩ, mama ndakaigue. We ndũrĩ itherũ, we ndũramaka. Ai, we, no mbeca iria ndĩ nacio ĩ. Ona mama angĩigua ĩ. Onake nĩ egũgwĩtĩkĩria ũgĩe na mũhiki ũngĩ. Ai, no ĩtĩkĩrie. Ui, gũkũ nĩ gwathũka. Waikĩrio kĩ wa maitũ ici ciratũma wĩgarĩke. Ngiri 50 bari bari bari. Oh my goodness, 50,000 Kenya shillings. Ĩni. Mũndũ ũmwe mũthenya ũmwe. Atĩ mũthenya ũmwe. Hi, icio naniĩ ndĩna ndĩ tawe no ndĩgarĩke hanini. Na ciringi 49 tu. Igũrũ. Ai, we kaĩ wagĩthaka. Rĩu kĩrĩa ngũkũhe thiri ĩ. Ĩ. Wetĩkĩra gũthiĩ handũ cikuonorio ciothe, ũgũikĩrio kamũcere cihatwo ciothe. Kĩrĩa ũngĩka rĩ, mũtumia waku nĩ wa bata, amba ũmwenyũrĩre ngiri ta 5. Okorwo nĩ gakua terĩ gakerũ ona tũratũ twĩrũ, ũcoke mbia icio ingĩ ngiri 45. Wĩcirie kana ũkũikĩria biacara kana ũgũkorwo ũkĩhitha thebũ-inĩ, ndiũĩ ũgũcibangĩra atĩa. Ai, ndĩ mũndũ mũcanũku. Ai, ũmũthĩ no hũthĩrire gĩbaũ. 20K. 20K. Mama kwanja arĩ 10. Aca, ũmũthĩ ũrahũthĩra gĩbaũ ũmũthĩ tu. Ai, ũmũthĩ nĩ gĩbaũ. Ũmũthĩ gĩbaũ ũrahũthĩra na kĩ? Ũkũhũthĩra na kĩ? Atĩ, ai, macio, ai, ndũkathake. Nĩ gwĩbanga rĩu ĩ, mama ndĩmũikĩrie 10 kwanja ahorere. Gĩbaũ Mbeca Gĩbaũ plus 20 nĩ 30, koguo cigatigara 25. Ĩhĩ, 20K. Rĩu ĩ, icio gĩbaũ cia igũrũ ĩ. 25 biacara-inĩ. We, ai. Na ndũnatigia ingĩ cia gũtha na no gĩothe maita mangĩ maigana ona ningĩ ũrĩe 50 ĩngĩ. Ah, ĩni nĩ wauga ma kweheria 5 cia igũrũ. Ĩni thake rĩngĩ ciothe biũ. Na rĩngĩ. Wow. Ũcio nĩ mũndũ wĩbangĩte mũno. Tũkwenda ũgeithie mũikari. Ũtwĩrire wĩ wakũ? Ndĩ wa Kĩrigiti. Kĩrigiti nĩ Kiambu County number 22. Ĩni. Tũgakwendera ũhotani na ikeno no njega no citigakuoe mũno tondũ rũciũ nĩ rwa bata. Ĩ, rũciũ nĩ wa bata. Ĩ, ona tũkiugaga maica no maya, wakua nĩ wora, ũmenye he kanyamũ ũbatiĩ wĩhithĩre nĩ ũndũ wa rũciũ. Ithe tiguo? Ai, ĩni. Ũkwĩra atĩa? No maica no maya. Ĩ, no Nĩ ema. twĩtũrĩre. Mũthikĩrĩria wakwa wĩ wa bata mũno. No rĩu rĩ, ũkwĩra atĩa mũthikĩrĩria ũtarĩ ũrageria gĩtha-inĩ gĩkĩ? Ai, nĩ akanyekanye kũrĩa. *447#.